Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Jerome. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Nehemia 8 kamũhari kemwe nginyaga 12. Na rĩrĩ, mweri wa mũgwanja ũgĩkinya-rĩ, andũ acio othe a Isiraeli magĩkorwo matũrĩte matũũra-inĩ mao. Nao othe makĩũngana hamwe kũu Jerusalemu, magĩikara handũ harĩa harĩ mbere ya kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo kĩa maaĩ. Nao magĩkĩũria Ezira mũthĩnjĩri Ngai na mũndũ warĩ mũũgĩ ũhoro-inĩ wa watho ũrĩa Mwathani aheire a Isiraeli ahũthĩrĩte Musa amarehere ibuku rĩa watho. Nake Ezira akĩrehe ibuku rĩu rĩa watho harĩa andũ acio monganĩte, arũme, atumia na ciana iria ingĩahotire gũtaũkwo nĩ watho ũcio. Arĩrehire mũthenya wa mbere wa mweri ũcio wa mũgwanja. Nake Ezira akĩmathomera watho ũcio arĩ hau mbere ya kĩhingo kĩu gĩetagwo kĩhingo kĩa maaĩ kuuma rũciinĩ nginya thaa thita, nao othe magĩtaga matũ mathikĩrĩirie. Nake Ezira hĩndĩ ĩyo athomaga watho ũcio arũgamĩte igũrũ wa jukwaa yakĩtwo na mbaũ ĩrĩa yakĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Nao andũ aya marũgamĩte guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo: Matithia, Shema, Anaia, Uria, Hilikia na Maseia. Nao aya marũgamĩte guoko-inĩ gwake kwa ũmotho: Pedaia, Mishaeli, Malikinja, Hashumu, Hashibadana, Zekaria na Meshulamu. Nake Ezra arũgamĩte hau jukwaa-inĩ harĩa onagwo nĩ andũ othe, akĩhingũra ibuku rĩa watho andũ othe mamwĩroreire, nao othe makĩrũgama. Hĩndĩ ĩyo Ezra akiuga atĩ, "Gocai Mwathani o we Ngai ũrĩa mũnene." Na othe moete moko mao na igũrũ magĩcokia atĩrĩ, "Ameni, ameni." Magĩturia maru, magĩturumithia mothiũ mao thĩ magĩthathaiya Mwathani. Nao andũ acio makĩrũgama o harĩa marĩ, nao Alawii aya magĩkĩmatarĩria ũhoro wa watho ũcio: Jeshua, Bani, Sherebia, Jamini, Akubu, Shebethai, Hodia, Maseia, Kelita, Azaria, Jozabadu, Hanani na Pelaia. Nao magĩtaũra watho ũcio wa Ngai na mwarĩrie ũkũiguĩka nĩguo andũ mataũkĩrwo wega. Rĩrĩa andũ maiguire ciugo icio cia watho makĩigua mahutio mũno, makĩambĩrĩria kũrĩra. Nake Nehemia ũrĩa warĩ barothi wa Ezra ũcio mũthĩnjĩri Ngai na mũndũ warĩ mũũgĩ ũhoro-inĩ wa watho, ona Alawii arĩa mataragĩria andũ maũndũ makĩĩra andũ othe atĩrĩ, "Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Mwathani Ngai wanyu, tigai gwĩthikĩra ona kana kũrĩra. Nĩ ũndũ ũcio inũkai mũkarĩe na mũnyue, ningĩ-rĩ, arĩa nao matarĩ na irio kana ndibei mahei. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũtheru wa Mwathani witũ, nĩ ũndũ ũcio tigai kĩeha. Gĩkeno kĩrĩa Mwathani ekũmũhe nĩkĩo gĩgũtuĩka hinya wanyu." Nao Alawii magĩkirĩrĩria kũhoreria andũ othe makĩmeraga matige kũigua kĩeha mũthenya ũcio mũtheru. Nao andũ othe makĩinũka makĩrĩa na makĩnyua makenete, ona makĩhe arĩa matarĩ irio nĩ ũndũ nĩ mamenyire wega ũrĩa mathomeirwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma thaburi 19. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mataaro ma Mwathani nĩ makinyanĩru, makenagia mũndũ ngoro. Mataaro ma Mwathani nĩ makinyanĩru, makenagia mũndũ ngoro. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Mwathani nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Icokia: Mataaro ma Mwathani nĩ makinyanĩru, makenagia mũndũ ngoro. Mataaro ma Mwathani nĩ merekereru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Mwathani nĩ mũkembu, wĩkĩraga maitho theri. Icokia:
mataro ma Mwathani nĩ makinyanĩru, makenagia mũndũ ngoro. Gwĩtigĩra Mwathani nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Mwathani no mama, nĩ ma kĩhoto kũna. Icokia, mataro ma Mwathani nĩ makinyanĩru, makenagia mũndũ ngoro. Maũndũ macio nĩ ma kwĩrirĩrio gũkĩra thahabu, ona thahabu nyingĩ njega. Ningĩ me mũrĩo gũkĩra ũũkĩ, o gwata mũruru wa magũa-inĩ. Icokia, mataro ma Mwathani nĩ makinyanĩru, makenagia mũndũ ngoro. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũndũ ndatũũragio nĩ mũgate wiki tu, no kiugo gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka Mwathani. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 10:1-12. Yesu agĩcoka agĩthuura andũ angĩ 72, akĩmatũma erĩ mathiĩ matũũra-inĩ mothe, ona kũndũ guothe kũrĩa we mwene akirie gũthiĩ. Agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, magetha nĩ maingĩ, no aruti wĩra nĩ anini. Gĩthaithei Mwathani mwene magetha atũme aruti wĩra magetha-inĩ make. Thiĩi, ndamũtũma ta ng'ondu gatagatĩ-inĩ ka njũĩ. Atĩrĩrĩ, mũtigakuue ibeti, kana mondo, kana iratũ, na mũtikageithie mũndũ ona ũmwe njĩra-inĩ. Na rĩrĩ, mũciĩ o wothe ũrĩa mũrĩtonyaga, ambagai kuuga atĩrĩ, thayũ ũrogĩa mũciĩ ũyũ. Kũngĩkorwo kũu mũciĩ ũcio kwĩ mũndũ ũikaraga kuo wendete thayũ, thayũ ũcio wanyu nĩ ũrĩikaraga nake. No gwakorwo gũtarĩ, thayũ ũcio nĩ ũrĩmũcokagĩra. Ikaragai kũu mũciĩ ũcio, mũkĩrĩaga na mũkĩnyuaga o kĩrĩa mũngĩheo, nĩ ũndũ mũruti wa wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo mũcara wake. Mũtikae kũũrũraga kuuma mũciĩ ũmwe kinya ũrĩa ũngĩ. Na rĩrĩ, itũũra o rĩothe rĩrĩa mwatonya na mwamũkĩrwo, rĩagai irio oro iria mwaheo, na mũhonagie andũ arĩa arũaru mekuo, na mwĩrage andũ a kũu atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũũkĩte hakuhĩ na inyuĩ. No rĩrĩa mwatonya itũũra o rĩothe, mũkaaga kũnyitwo ũgeni, umagĩrai njĩra-inĩ ciarĩo, mũkoiga atĩrĩ, ona rũkũngũ rwa itũũra rĩanyu rũrĩa rwĩnyitĩrĩire magũrũ maitũ, nĩ twarũribariba rũmũcokerere. No rĩrĩ, menyai atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũũkĩte hakuhĩ na inyuĩ. Ngũmwĩra na ma atĩ, mũthenya wa ituĩro, andũ a Sodomu nĩ makaiguĩrwo tha gũkĩra itũũra rĩu. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu agĩtũma arutwo acio 72, amerire, ndamũtũma ta ng'ondu gatagatĩ-inĩ ka njũĩ, na nĩ amenyaga ũgwati ũrĩa warĩ mbere yao makĩruta wĩra wa Ngai. No na kũhana ũguo, ndamatiganĩirie, nĩ akorirwo hamwe nao, ta mũrĩithi ũrĩa mwega, kũmagitĩra na wega wake, nĩguo matikaiywo maiyo nĩ ngoma, kũmahe ũcamba na hinya wa kũruta ũira wa wĩtĩkia, na kũmaninĩra guoya, nĩguo matigetigĩre kũrũgama na ũhoro ũrĩa wa ma. Na njĩra ya wĩtĩkia, ona ithuĩ nĩ twatuĩkire a gũtũmwo nĩ Yesu Kristo,
na nĩatũtũmĩte tũhingie wendi wa Ngai, na thĩinĩ wa kũruta wĩra ũyũ nĩtũrabatara ũcamba, o tũkĩhokaga atĩ Mwathani nĩarĩtũtharaga kuma magerio-inĩ na mehia, ona agatũgitagĩra kumana na mogwati marĩa mangĩtũkora. Kĩrĩa kĩrabatarania no tũtũrie wĩtĩkia, kĩĩrĩgĩrĩro na wendo, na nĩtũrĩhotaga gwĩtiria njũĩ cia mũtũrĩre twĩ rũũru-inĩ rwa mũrĩithi ũrĩa mwega. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.